Petero wa mbere ithano muhari wa 10 na ni gucithoma. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwireire riri wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanĩirwo na Kristo ri ni ari muthondekaga we mwene mwagirire kuna na amuikaragie murumite wega na amwikagire hinya mwarikia kunyarirwo kahinda. Amina. Riu ni gutongorio na kigoco ni timu itu ya praise in worship. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Jekai uguo mwathani agocwo. Amen. Kai twambiriria kuhurira Jesu ruhe ni tondu ni atuthigitie kanya gaka. Amen. Hallelujah. Todo
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bararia moko maku na wĩre Mwathani. Just worship the Lord in His presence. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Bararia rĩĩtwa rĩaku Bwana we mwega. Nĩtũregete nĩ mawĩko maku Mwathani. Tũrĩ waku mĩtũrĩre-inĩ itũ.
muthamaki mwene hinya wothe tukihehenjeka mbere yaku mwathani ni undu wa mehia meka maria mothe twikite turi mbere yaku Jehova. Baba ni kuhera tungimahera na tukurie ukorwo na tha na ithuĩ Ngai ni tondu matua maku Baba matongoragio ni tha muthamaki wa matu-ini utuiguire tha rucini rwa umuthi kigongona githeru tugigwita turi mbere yaku awa muthingu. Thengio Jehova twina ngatho cia mwanya ni undu wa gututua matigari maku Ngai ni tondu Baba ti kwagirira twagiriire mbere ya maitho maku awa muthingu no ni undu wa tha ciaku nyingi Baba iguru ria miturire itu Ngai nikio watuhe mihumu muthenya wa umuthi Jehova na muno makiria Ngai waturingaringa nigetha tuke nyumba yaku mwathani nigetha utwenyurire kiugo giaku kia muoyo kiria gigutura tene na tene Jehova nigetha ngoro miri na meciria maitu Baba matongoragio niwe hindi ciothe Baba kiamukire ngumo icio ciothe ngatho na gitio na kwinyihirio ni gwaku muthamaki wa thamaki twi mbere yaku kigongona githeru tugikwira ni wega mwathani ngatho citu Baba ciamukire oro uguo ihana muthamaki Ngai wa matu-ini ni turacokia ngatho ni gukorwo kuri mari thibitari makigurirwo riera Ngai Baba ona ni harambe marekirwo muthamaki mwene hinya wothe nowe iguru ria tha na hinya waku Ngai ni ututuite matigari maku Jehova twage gucokeria ngatho twakwira mwathani ni wagiriire kugocagwo hindi ciothe thino na iguru muthamaki ota uria thuri aria 24 marauga we mutheru Baba ari ona ithuĩ ni twauga we mutheru kigongona githeru mukirogoci wothe Ngai ni waku mwathani Baba riu ni twage gutuma mathibitari macio tondu wi Ngai mwihokeku wi Ngai uhonagia na wi Ngai wikaga mwathani Baba shaitani ukite na njira nene ya guka gutumakia na guturehera haho ya muturire Ngai agaturehera covid iretwo maritu mwathani no ithuĩ Baba tuĩ thakame na hinya ya Jesu Kristo ni ukirite macio mothe Ngai iguru ria mitunda yaku Calvary muthamakire nini tuhonage gaturume ka uthingu nikio ni twagutuma thibitari icio mwathani marahure Ngai no mihe mihumu ya muoyo mwathani owe nowe wagathikanirie ciĩga icio ciothe Jehova nikio ni twaciĩtĩria muoyo twikigongona-inĩ giaku muthamaki gutiri Ngai uhana tawe na gutiri undu uri wa kurema mwathani Baba twahoya tuhonerie bururi witu mwathani Baba twahoya ririkanio na ciana citu cie macukuru Ngai ithuĩ tutingihota kumagitĩra Ngai ona tungikorwo na guoya uhana atia mwathani nowe Ngai no uhote kumakinyira o kuria mari Jehova twage gwita na hinya waku Jesu uririkane ciana citu cie macukuru ucigitĩre Ngai wa matu-ini Baba ni twaneana bururi witu na twaneana mutongoria witu moko-ini maku Ngai Jehova ni twahoya uge no menyo no tauku uria umete guoko-ini gwaku Jehova ni tondu Ngai Daudi ni augire kwenda kugwa moko-ini maku Jehova na Ngai ukimwitikira riria agwire moko-ini maku Baba ni tweteria muthamaki witu uge no tauku na umenyo riria gwatha bururi uyu mwathani na nigetha Ngai wakwa athanage kuringana na wendi waku mwathani ona aria mararuta wira nake thirikari-ini Baba ari othe twamaneana guoko-ini gwaku Jehova ni tondu we mwathani nowe ungerie kiugo kimwe tu Ngai na bururi witu wage kwagaga Ngai waria mari muoyo ni twage gutia rucini ruru tondu ni turamenya ni uratuigua Ngai twaririkana makanitha mothe kuri andu monganite magigucokeria ngatho muthenya wa umuthi Ngai Baba ndakuhoya wamukire ngatho icio ciothe Baba ririkana atongoria itu Baba na ikundi ciothe iria represented mwathani Baba kuma moderator wa General Assembly kinya mwana wa Sunday School Jehova ni twakuria Ngai witu uturathime kuringana na wendi waku Jehova thengio mwathani ni tweneana guoko-ini gwaku umuthi ari Sunday ya brigade muthamaki ni thengio ni gutunganiria ciana citu na guturehe uraya uyu muthamaki nikio ni tukite gukwira ni wega kigongona githeru hamukira ngumo icio ciothe mwathani ni ciaku ni tondu ni wagiriire
nitwagikuria baba tukiambiriria service ino Ngai ithuĩ twagwo Mwathani no wega waku ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ baba ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nakĩo kĩrathimo gĩaku baba gĩtuĩke gĩa gũtũkinyĩrĩra Jehova baba mawĩra marĩa mothe mekũrutwo na ũkũgocwo Mwathani twahoya wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩtwaiga mũigi wa kiugo moko-inĩ maku Mũthamaki twĩna Reverend witũ Mwathani nĩtwakũhoya baba ũthiĩ na mbere kũmuongerera hinya ndigetha rĩrĩa kũrũgama mbere ya ndungata ciaku Mwathani we ũkonekanaga Mwathani we akagwo Jehova baba ugaga waraga metha arĩ imeho Ngai na nĩkĩo nĩtũkĩte nĩgetha tũrĩe kuma metha-inĩ yaku Mũthamaki wa thamaki nĩtwagĩgũtĩĩa Jehova na nĩkĩo tũkirĩte ki tũgĩeterera kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene baba twetiganĩria moko-inĩ maku tũkĩhoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ Mwathani ona kĩrĩkĩro kĩega Mwathani mĩciĩ itũ ĩrĩa tũtigire na thutha Ngai onayo no twamĩtĩria kĩrathimo gĩaku nĩ wega Mwathani nĩtwagĩgũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rũrũ twetiganĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku baba twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ watũigua na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Oroibara wako gegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova nĩ mahinda ma ciana nĩ ngũria ciana ciothe o harĩa mũikarĩte watoto wote tuje hapa mbele na ili mchungaji tuombe na ili mkabarikiwa watoto ciana ciothe ona arĩa matakũhota kwĩrehe marehwo nĩ mam kana dad nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo gĩkĩ thengio kanitha nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani agocwo Bwana asifiwe ciana cigĩũkaga nĩ ngwenda o kũmĩkia pili ĩngĩ ngũmĩkĩte rũcinĩ gĩthomo kĩu kĩngĩ atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere agĩtũrathimaga na nĩ atũrathimĩte na ciana ici na nĩ tũkĩrĩ na wĩra kana responsibility ya gũciruta kiugo kĩa Ngai na nĩ tũrakĩ appeal kũrĩ ithuĩ andũ arĩa twĩ gũkũ na Ngai nĩ atũrathimĩte na agatũtuga na iheo cio cia ũrutani na hiyo no ngĩkorwo no igue ta ũtakinyanĩire nĩ tũrabanga ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa kĩngĩthomithia andũ arĩa mangĩenda kwĩrutĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa ciana nĩgetha tũhote kũgĩa na arimũ arĩa mekũrora ciana nĩ twahingũrire kanitha kũrĩa Kĩanjaũ mũthenya wa Sunday arimũ amwe arĩa maragĩkoragwo gũkũ na ciana imwe nĩ igĩthiĩte mwena ũcio na koguo nĩ tũgũkĩbatara andũ angĩ mekwĩrutĩra gatagatĩ gaitũ nĩgetha tũthiĩ na mbere kuongerera arimũ ta rĩu rĩrĩa tuma gĩthomo kĩa mbere nĩ tũkuonaga ũnyihu wa arimũ a Sunday school ũngĩgĩkorwo kĩrĩ hau na nĩ waigua mwĩto ũcio rĩu nĩ ota call ndĩretana Mwathani agocwo nĩ mũrathikĩrĩria ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua mwĩto ũcio no kaigua Ngai nĩ agwĩtĩte na no ũkorwo hindu nĩ ũraigua tũtarĩ equipped no Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote organize training ĩyo
Ũngĩgĩũka haha nĩ wega nĩgetha tũkĩhoya hamwe nawe tũkĩhoera ciana. If you are there and you feel you have that calling to serve in the children department, because this is called church school, it is a school. Na gũtingĩkorwo na school gũtarĩ na teachers, no nginya gũkorwo na teachers. So if you are there and you feel that personal conviction and a calling to serve in the children department, you may not know how, but we can teach and train you on the how, because we are there and that is where we are there. So if you are, kindly take a step of faith, ukaha tuhoe hamwe nawe tugithii na mbere. Thank you. Asante, asante, thank you very much. Any other person? Mwito uyu no guthii na mbere gwitana o hindi na hari o handu hari kinya njuge o district yetu he andu eri, hari handu hari kinya o district yetu he andu aya eri, nigetha tukorwo twinama ati ciana citu na twacituma irathi kundu tugukorwo twina arimu aria tugutrain, and we have a qualified trainer wigie maundu ma ciana. Nikwenda turugame nigetha tumbure witikio watumo. So we want to affirm our faith through the words of the Apostles' Creed, and we are doing it in Kikuyu. So msome pale, sawa sawa, tuko pamoja na mwanze kujifunza kusoma ile lugha. So together nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho tuombe. We close our eyes as we pray. We close our eyes as we pray. Let us pray. Tukushukuru Baba wa mbinguni asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako juu ya watoto hawa ambao umetubariki nao wakiwa baraka kwetu katika jamii zetu na kanisa hili. Tuwaombea Bwana wanapoelekea kwa madarasa yao, Bwana ukawapatia ufunuo wa neno lako kupitia kwa walimu watakao wafunza, na zaidi pia tuzidi kuombea watu wengi ambao wameketi na ambao Bwana umetia ndani yao karama za kuweza kuwafundisha watoto hawa. Bwana ukawajalia na ukawawezesha ili sote kwa pamoja tukashirikiana katika njia ya kufunza watoto wetu neno lako. Tunapoombea hawa, tuwakumbuka wazazi wao pia. Tuwaombea baraka zako Bwana ili ukazidi kuonekania kwa mahitaji walio nayo kwa ajili ya malezi ya watoto hawa. Bwana ukawapa mahitaji yao yote, uwepo wako na nguvu zako na baraka zako zikawa juu ya kazi za mikono yao. Tuombea watoto wengine walio katika nchi yetu na nchi zingine ambao wanasumbuka na kutaabika, wamekosa mahitaji muhimu ya maisha yao. Bwana tuomba ya kwamba ukazidi kuonekania baraka zako, uwepo wako na nguvu zako zikawa juu yao, maana tuomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you very much. God bless you as you get to your classes. Amen. Gaya mũrathime ciana mũgĩthiĩ church school, na tuĩke wa kũmenyithia atĩ mũthure ũhoro wa hope, choosing hope nĩyo theme ya brigade. Bwana wabariki. Rĩu mahinda maya o ciana ikiumaga nĩngũhe mweke ũyũ kwaya nĩgetha ĩhote kũina.
lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtende. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema uyapendayo, nami nipende nizidi kufanana. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtende. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Nina furaha tele kila saa nizungumzapo nawe. Ninanena kama kwa rafiki nikipiga magoti. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtende. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Udani wako sitaujua na pendo lako lote. Furaha nayo sitaijua kabla kufika kwako. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtende. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtende. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Thengio kwaya. Rĩu mahinda maya nĩ tũkũria ciana cia brigade nĩ mena presentation. Ciana cia brigade. Mwathani agocwo. Mothe nĩ Brigade Sunday na twina presentation. Nĩ ingĩeta officer na patron mũtũ join. What is Brigade? Brigade is a Christian uniform organization. International. What is the motto of the Girls Brigade? What is the motto of the Boys Brigade? Let's recite our theme for this year. Of all grace. Strong. Thank you. Nĩ mahũrĩrwo rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ciana ici ti nyoneki mũno, no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Rĩu mahinda maya ndĩrenda kũheana history nini ya ũhoro wa brigade.
na brigade itanathii na mbere na kugweta undu ona uriku ni nguria obici irugame. Ni turi obici iria ya Boys and Girls Brigade ya kanitha witu, ni ngumoria marugame tafadhali. Twina secretary uria niwe Captain Mercy Karaja ni wocio. Twina treasurer niwe Officer Karo Andai ni wocio, na twina patron witu niwe Elder Mrs. Lea Kimani, na nie nyihite ni muikari wa giti chairperson wa kahinda gaka njitagwo Monica Wangigi. Jesu ni mwathani. Brigade yokire kana yambiriirio itanoka guku gwitu mwaka-ini wa 1883 kuria Glasgow, Scotland. Yakinyire guku gwitu Kenya mwaka-ini wa 1909 nona yarehetwo ni acio aku Scotland, the Scottish Missioners, na yambiriirie kuria PCA Church of the Torch Kikuyu. Onokorwo yakinya guku gwitu ndiagacirire wega, no ni yathire o ikihurutagirwo, na thiini wa mwaka wa 1997 General Assembly ito, the 15th General Assembly, ni onire kwagereire brigade ethie presbytery-ini ciothe na igiconsiderwo kana igituo standing committee ta iria tukorwo nacio kanitha-ini itu ya PCA. Mworoto wa brigade kana mission iria tukoragwo nayo ni guthomithia officers aria makuhota guthomithia ciana nigetha ciana ici ihote kurumirira moto iyo magweta. Okorwo ni girls, uhoro wa gu seek Christ, kumatha mwathani, niguo officers acio mekaga guthomithia ciana icio. Na ningi ona makiria ya gucithomithia uhoro wa moto, ni tukoragwo na githomo Foursquare program kiria tugitaga badge work, na thiini wa githomo giki ciana cioka guku kanitha-ini ni cirutagwo uhoro wa Ngai, ikaheo guthoitha na ikarutwo maundu o ma githomo, na ningi uhoro wa maundu ma muturire, that is social. Na ndeto iyo yothe uria tutinda tukianira ha kanitha-ini twikaga uguo Jumamothi kwambiriria thaa 9 nginya thaa 10:30. Maundu maria tuhotete gwika thiini wa mwaka uyu, maundu ti maingi muno ni tondu wa king'uki giki kuo, na no turauga Ngai no aguthia kininite na no aguthia tumenyereire, no ni twahotire co-host a guard of honor na no twikite parade. Na uhoro ungi wa gukenera ni ati umwe witu niwe Captain Mercy Karaja uria ariwe secretary kahinda-ini gaka, ni arathie through mathomo, ni aratrainwo atuike trainer of trainers, TOT, athomithagie arimu, na ucio no uhoro wa kugathira Ngai. Ni tukoretwo na maoritu makiria muno uhoro-ini wa ciana, tugakorwo ona ciana twauga ciuke Saturday itiumiragia uria kwagiriire, na tena tugakorwo na unyihu wa boys officers, na still ona ciana cia kahe kana kahe tutikoragwo na tariu ni muona haha mbere umuthi twina kaheo kamwe. Koguo iyo no challenge ingi, na ni ingithaitha aciari tafadhali rekereria itu ciana cianyu, rekereria ciana cianyu nigetha ciuke, nigetha tuhote kunyitanira hindi yo Saturday kumathomithia brigade. Maundu maria tubangite kana maria turatanya ukorwo tugika in future ni gucaria riu ta ciana ta icio makiria, na ningi ona officers
tugie na aige ni undu wa guthomithia ciana iria turehoka ni ikuoneka. Na ningi uhoro wa he haria hakinyaga o group yothe ni tuiguaga uhoro wa commissioning, tukahota gucommission ciana icio hamwe na officers. Na maundu maya mothe ni tondu no turamenya kwina ugwati ucio wikuo, ni turera aciari ati ni tukuhota kumenyerera kana uhoro wa protocols cia health ni turi roraga. Na gukinyaniria na hau ithuĩ ta brigade tukera Ngai tu ni thengio, tukamucokeria ngatho ni tondu wa gututirithia na wihokeku wake nginya hau tukinyite in this brigade ministry. Ngai wa muoyo atuike wa kumurathima na atuike wa kumukiririria maundu mega. Bwana wabariki. Amen. Mahinda maya riu ni nguria karani wa LCC nigetha oke atuanirire maundu. Thank you. Mwathani agocwo. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ihinda rĩrĩ nĩ mwega. Thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ agĩrĩire, nĩ ahonoketie, na rĩtwa nĩ Beatrice Wangui wa Mũngai. Nĩ ndĩrona andũ maratonya kanitha harĩa, na no nyende madirectwo nĩ tugire no mũtonyere mũrango wa mwena, na nigetha makahota kwambata upstairs. Rekei tukageragia ũguo na nigetha kũgĩe na wagĩrĩru. Ihinda rĩrĩ no nyende kũria kana kwĩna mũgeni no rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo na ithuĩ. Rũgama, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Mahũrĩre rũhĩ nĩ aingĩ, reke tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ aingĩ kwaya itũ, reke tũnyite ageni aitũ ũgeni. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mjisikieni huru kuwa nasi, twashukuru. Mungu Baba awabariki. Karibuni nyote, karibuni tena. Thank you. Ageni aitũ no mũikare thĩ. Thank you kwaya nĩ ũndũ wa kũnyita ageni aitũ ũgeni na handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ, na twĩnake ũmũthĩ. Na athuri a kanitha ũyũ nĩ ngwĩra mweke kũmũnyita ũgeni na mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ twĩ PCEA Thika Town Church, na no gũkorwo hihi ũkĩte gũkũ Thika ũrageria gwetha handũ ũngĩnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ. Karibu sana hapa kwetu. Angĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, no twende ũtware ngeithi citũ. He gakandi waheo, ndĩratua he gakandi waheo nĩ ushers. Gakandi kau no twende wandĩke rĩtwa na thimũ yaku, namba ya thimũ, na hĩndĩ ya mũhothi ũgaikie harĩa tũrahũthĩra. He mũndũ ũgũgwĩta na nigetha tũkũmenye makĩria. Nĩ ngũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa twĩnamo. Kiumia gĩkĩ gĩgũka tũgatongorio nĩ gĩkundi gĩa Christian Education. Mena mũrutani kana mũtarani ma-invitĩte nigetha oke sana arute aciari
maundu maria mekuo moritu maria mekuo ma kurera ciana ni tugataririo muthenya wa kiumia na koguo kiumia kiu tugatongorio ni Christian education kwanjiriria mweri 17 that is wenana that's a Tuesday ginyanagia mweri 12 tugakorwo na kiumia kiria twitaga Deliverance Week na koguo ni gugakorwo na morutani guku kanitha-ini hwaini kuma thaa 11 nginya thinacara na nuthu na muthenya wa Sunday mweri 22 niguo ugakorwo wi climax ya morutani maya na tugatongorio ni gikundi kia evangelism. Then uhoro wa COVID tutikoretwo tukiaria muno no hahe marua moimite office ya General Assembly akigeria gukindira maundu maria twagirirwo ni guthie na mbere namo ni undu wa kwigitira king'uki giki gikuo na ndirenda gwitikia mundu wothe wi haha no ngorwo ni githomo gia Gikuyu ndirenda gwitikia Githungu ona to ni Githungu simple ni tukuigua tondu no nyende guthoma o uria marua mokite tondu matumitwo ni o masainitwo ni Secretary General our Reverend Dr. Robert Waihenya na tukurikona iria twarikia jau no aturirikanirie muno uhoro wa kwigitira murimu uyu koguo ni mukunjitikiria thome na ruga ya Githungu. Receive Christian reminder of COVID-19 protocols. Receive Christian greetings. The world is still struggling with the COVID-19 pandemic, and the rising number of infections and deaths in Kenya is a clear indication that we need to do much more to avert the looming danger. We send our heartfelt condolences to all those families that lost their loved ones. We need to re-emphasize the COVID-19 guidelines issued by the government through the Interfaith Council as follows. Number 1, all people to be encouraged to strictly follow the MOH guidelines within and outside the church premises. Number 2, numbers in the churches to be determined by social distancing at least 1.5 meters. 3, the worship service should not exceed 90 minutes. 4, the aged and vulnerable are encouraged to worship from their homes. 5, use of thermogans and keeping of proper records of all those attending the service. Number 6, continue to disinfect churches before and after every gathering. 7, total attendance in funerals should be limited to 50 persons, with only 15 persons going to the burial site. 8, weddings should be attended by 50 persons only. 9, discourage gatherings apart from when it is very necessary. Number 10, sharing of food at any church gathering, including funerals and weddings, is banned. 11, always ensure that there is ample ventilation in the church by keeping windows open, and where not possible, use open spaces. 12, disinfecting of microphones well after use before handing it over to another person. 13, ensuring that everyone has her masks on in the church, including those leading praise in worship, as well as choir members. We urge all our members to take utmost care of their health, eat healthy, dress warmly, and avoid unnecessary travels and visits to other families. And if it must happen, limited time should be shared and preferably in open areas. Our prayer this time is that the Lord will continue preserving us. Gucia marua macio ni very clear na ni turakindira uhoro ucio muno na nikiona mwoka umuthi ni mwonire it is still spacing it on at 1.5 is 2 meters or even more. Ni tugeririe that tukageria haria nja ni tungihoya muno mutwike andu agwathika mwerwo mwandike maritwa na guthimwo na gusanitize tukageria muno
gwathĩka na maũndũ marĩa mangĩ mothe make outline o hau, tondũ gwathĩka gũkĩrĩte magongona. Na wa mũico nĩ on a sad note, nĩ tũkũmũmenyithia gũtigwo nĩ ũmwe witũ wa kanitha ũyũ, retired Elder Elizabeth Wanjirũ Ruru, nĩ mũmemba wa Town District PCA Thika Town Church. Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ opposite KRA offices Thika nĩ ũndũ wa kũmahoya na kũharĩria mathiko. Ũhoro wa mathiko, o mũthenya wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Ũmũthĩ nĩ kũracemanio gwake thaa 9 kũrĩ hau KRA opposite KRA Thika office. Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Twina imenyithia igĩrĩ. Kĩa mbere nĩ gĩa kĩhiko na kĩngĩ nĩ gĩa kũingĩria wĩra mũtungatĩri wĩra wa parish. Tũkwanjia na gĩa kĩhiko. Nĩ gĩtũmĩtwo kuma kanitha wa Gospel Outreach. Nĩ gũgakorwo na ũhiki wa mwanake wa mũirĩtu ũretwo Faith Wangari Waithaka, mũirĩtu wa Dr. Paul Waithaka na Mercy Waithaka. Mwanake nĩ Charles Weru Gacanja na nĩ mwanake wa Samuel Gacanja na Grace Mũmbi Gacanja. Ũhiki ũgekĩrwo Taj Gardens, na agĩkorwo he mũndũ wĩna gĩtũmi kĩngĩgiria ũhiki ũcio ũgathiĩ na mbere, no aneane riboti kanitha-inĩ wa Gospel Outreach. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mbere tũranĩrĩra, na marũa kana kĩmenyithia gĩkĩ kĩandĩkĩtwo nĩ Bishop Dr. Mwaniki Karura. Nĩ ngũria kana Charles na Faith kana no makorwo me gũkũ. Charles nĩ mwanake witũ nĩ wa district ya Rurumo North na nĩ son ya Mr. and Mrs. Gacanja. Charles no akorwo e gũkũ. On behalf of Charles, I will request the parents who are seated here o marugame tu nĩgetha andũ makĩmenye mwanake nĩ wao. Mr. and Mrs. Gacanja, please. Yeah, thank you very much. Those are the parents, and the young man is one of us. Moderator, I'm the district elder, so I'm very excited to have him wed in the church. The second kimenyithia gĩa kerĩ nĩ kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ kuma Thika Presbytery. Kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ yamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Aris Wanjirũ Ndung'u, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa PCA Gatanga Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, na Presbytery ya Thika ĩgĩtĩkanĩria ũguo onayo. Na kuona atĩ Presbytery ĩno ya Thika nĩ yonirie atĩ mũtungatĩri ũcio ti Reverend Aris Wanjirũ Ndung'u ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 15 mweri wa 8 2021. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thika
ĩrĩa ĩkagomana PCA Kĩrwara Church mũthĩ wa kiumia mweri 15 mweri wa 8 mwaka wa 2021 thaa 3 oibũre, na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Gatanga. Marũa mandĩkĩtwo kwa watho wa Presbytery ya Thĩka nĩ Presbytery Clerk Reverend Nicholas Bogwa. Mwathani amũrathime. Nĩngũthomaga rĩtwa rĩakwa nĩ Daniel Waithima, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Amen. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa nginya hau atũkinyĩtie. Rĩu mahinda maya nĩ mahinda ma kũrutĩra Ngai iheo citũ, na ngũria mchungaji wetu nĩgetha tũtware mbere ya Ngai na ũhoro ũcio. Thank you. Thengio. Nĩ ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Namba citũ iria tũrahũthĩra ciĩ screen-inĩ citũ nĩho cirĩ, na andũ arĩa mangĩkorwo mena gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmoria marũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya hamwe nao, kana nĩ thimũ marahũthĩra, kana nĩ cash menayo, kana nĩ gũtransfer matransferĩte, na njĩra o ĩrĩa yothe ũngĩkorwo wĩ nayo, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tũrũgame nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Thengio. Acio makĩrũgama nĩ ngwenda kũria deacons moke haha. Deacons moke nĩgetha manengerwo indo ici ciigwo nĩgetha twarĩkia kũhoya. Deacons moke. Deacons. Kũrĩ deacons maikarĩte mwena ũcio. Thengio. Amwe no makĩige mwena ũyũ naguo. Nĩgetha twakĩrĩkia kũhoya na twekĩra iheo citũ hau, tũkĩgĩa na ihinda reke tũhoe rĩu. Ngai twĩna ngatho tondũ wa irathimo nyingĩ iria tuonagia, na makĩria nĩ tondũ wa ithuĩ arĩa Mwathani wetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtegera na tũkũrehere gĩcunjĩ gitũ gĩa 10. Twahoya kĩrathimo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa andũ aya aku, tondũ wa wĩhokeku ũcio. Marathime wĩra wa moko mao na maũndũ marĩa mothe Mwathani mekaga, biacara ciao ithiĩ na mbere kũrathimwo nĩwe, na maandĩko maku Mwathani ũrĩa twĩrĩire na ciĩranĩro ciaku atĩ twakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango na ndirica cia igũrũ na urie kĩrathimo gĩaku. Mwathani twahoya atĩ kĩrathimo kĩu gĩaku nĩ gĩkũgĩa thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku. O we nowe twĩrĩire ningĩ nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi. Twahoya Ngai atĩ nĩ ũgũtũkũmĩra memenyi na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkumia na gũkũgoca. Ithuothe arĩa Mwathani tũtanahota gũka na gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie no tũririkanie nĩgetha rĩrĩa tũrĩkorwo Mwathani ũtũrathimĩte, ihinda rĩu rĩgĩkinyĩrĩra Ngai ũgatũteithia na nĩgetha tũke tũkũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Tũrathime ona ũrathime ndungata ciaku na ithuothe twerekererie harĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Arĩa makĩrĩ na cash, ithandũkũ rĩa tithe rĩ haha, arĩa marekĩra tithe na ithuĩ aya angĩ, iheo iria tũkĩte nacio twĩkĩre indo-inĩ icio cigĩtwo hau. So we praise our offerings hau, na arĩa makĩrĩ na tithe mekĩre ithandũkũ-inĩ rĩa tithe. Thank you. Nowe wagereire Baba, nowe wagereire, nowe wagereire kũgocwo. Umona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku we Ngai, nowe wagereire kũgocwo. Oh
Ngai witũ na mwathani witũ nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku o rĩngĩ tũkĩgatha rĩtwa rĩaku na tũgĩkwambararia. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ, thengiũ mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua matigari mũthenya ũyũ Jehova Ngai. Ũgacoka ũgatũhe wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku mwathani. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ ndungata ici ciaku itiũkĩte nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Iria makũreheire mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, nĩ tũracirehe moko-inĩ maku mwathani, na nĩgetha ũtuĩke wa gũcirathima, na nĩgetha ithiĩ na mbere kũruta wĩra wa ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa wothe ũrĩkagwo ona nja ya kanitha ũyũ. Twahoya mwathani kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ndungata ici, ũrathime mawĩra mao mwathani marĩa marutaga o mũthenya, ũrathime biacara ciao Jehova Ngai, ũrathime ona mĩgũnda ĩrĩa marĩmaga Jehova Ngai, na nĩgetha makona gĩa kũrĩa na kĩa ũtungata wa kanitha. Twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa ũrĩa ũtangĩhotire kũruta, nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ mwathani. Twakũrio mũririkane na ũtuĩke wa kũmũrathima, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ akona gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twahoya rĩu mwathani nĩ tondũ kwa mũndũ ũngiuma na ibataro kũhĩtũkĩra kũruta mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai nĩ twahoya ũtuĩke wa kũmũririkana na kũhingia mabataro mau make kũringana na ũtonga waku kũu igũrũ. Jehova Ngai tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, maũndũ marĩa mothe tũreka mawĩra-inĩ maitũ na maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũgĩka nĩgetha tũcarie gĩa kũrĩa na gĩa kũrehe kanitha-inĩ. Mau mothe mwathani matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku, nacio irathimo nacio ituĩke cia gũtũcokerera ithuĩ na nyũmba citũ. Ũrogocwo mwathani na ũrotũgĩrio mahinda-inĩ me mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. No tũthiĩte o wega, na rĩu mahinda maya nĩ makinya ihinda rĩa gũthomerwo maandĩko ma Ngai, na twĩna mathoma merĩ na athomi nĩ magũtwĩra harĩa tũrathoma, na Ngai atuĩke wa gũtũrathima tũgĩthikĩrĩria o ta ũrĩa maandĩko maandĩkĩtwo mbuku-inĩ yake theru. Mwathani agocwo kanitha. Mathomo maitũ ma mũthenya ũmũthĩ tũkũmona thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ 5 kuma 1 nginya 14. Thamaki wa kerĩ 5 kuma 1 nginya 14. Rekei tũthome hamwe. Na rĩrĩ, Naamani mũnene wa mbũtũ cia ita mũthamaki wa Suriata
nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake, na agatĩĩka mũno nĩ gũkorwo Jehova nĩahete Asuriata hinya wa kũhotana na ũndũ wake. Na rĩrĩ, narĩ njamba ĩrĩ hinya, no rĩrĩ nĩarwarĩte mangũ, nao Asuriata nĩmoimagarĩte magathiĩ kũhũrana marĩ mbũtũ cia gũtahana. Nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ, makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli, nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naamani. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio wamwathaga atĩrĩ, na arĩkorwo mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio nĩwe ũngĩmũhonia mangũ maya make. 4. Hagĩgĩtonya mũndũ nyũmba akĩhe mwathi wake ũhoro ũcio, akiuga ũũ atĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wa bũrũri wa Isiraeli oiga ũna na ũna. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, gĩthiĩ ũkinye kuo, na nĩngũgũtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩkiuma kũu agĩthiĩ akuĩte taranda 10 cia betha na cekeri cia thahabu 6,000, ona nguo cia magarũrĩra 16,000. Agĩtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli makũmwĩra ũũ, marũa maya magũkinyĩra atĩrĩ, nĩ Naamani ndungata yakwa, ndakũrekeria ũmũhonie mangũ make. 7. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athomire marũa macio, agĩte mbũranga nguo ciake, akiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũranagaga ona agatũma gũtũũrwo muoyo, atĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ ekũrekania harĩ niĩ atĩ honie mũndũ mangũ. No rĩrĩ, ta ecirie ndamũthaitha muone ũrĩa mũndũ ũyũ ekwenda kũnjũgita. 8. Na gũgĩtuĩka atĩ Elisha mũndũ wa Ngai oiga atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩatembũrangĩte nguo ciake, akĩrekia mũndũ he mũthamaki, akiuga atĩrĩ, ũngĩgĩtembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Nĩarekwo oke haha harĩ niĩ rĩu, na nĩekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio Naamani agĩgĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. 10. Nake Elisha akĩmũrekereria mũndũ, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgethambe Jorodani methamba 7, noguo mwĩrĩ waku nĩũgũcokerera na nĩũgũthera. 11. No rĩrĩ, Naamani akĩrakara, agĩthiĩ akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti-itherũ nĩ ekuma oke harĩ niĩ,
aikaire rĩtwa rĩa Jehova, Ngai wakwa arũngie oro ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harwaru, ahonie mangũ. Githĩ njũĩ citũ cia Dameski, Abana na Faripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩthamba kuo there? Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. 13. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera, ikĩmwarĩria, ikĩmwĩra atĩrĩ, baba, rĩu-rĩ, korwo mũnabii ũcio nĩ kwĩra akwĩra wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩwĩkĩte. Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria rĩu? Akĩmwĩra ũũ, wĩthambe ũthere. 14 na nĩyo ya mũico. Hĩndĩ ĩyo agĩikũrũka agĩtobokia 7 Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte. Naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera, ũkĩhana ta mwĩrĩ wa kana kanini agĩthera. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Sophia Kamau. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Petero wa mbere 5. Petero wa mbere 5. Kurutia mũhari wa 5 nginya 10. Petero wa mbere 5 nginya 10. Ũguo no taguo inyuĩ mũtarĩ akũrũ, athikagai nĩ athuri. Inyuothe-rĩ, ikaragai mwĩhotorete ũhoro wa kwĩnyihia, nĩgetha mũtungatagĩre inyuĩ ene. Nĩ ũndũ Ngai nĩarĩreganaga na arĩa etĩi, na arĩa menyihĩtie nĩamũkinyagĩria wega wake. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihieni, mwathikage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha amũtũgagĩrie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyagia na maũndũ manyu. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangacangaga ta mũrũthi ũkũrarama, agĩcaragia mũndũ wa gũtambũra. No rĩrĩ, mũmwĩtirĩrie mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ guothe nĩ megũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wothe, we wamwĩtirĩria riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩrio na Kristo-rĩ, nĩarĩmũthondeka na we mwene mwagĩrĩire kũna na ũmũikaragie mũrũmĩtie wega na amwĩkagĩre hinya, mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Rĩu nĩ ithomo rĩa kerĩ. Thank you. Amen. Ngai arathime kiugo gĩake. Rĩu mahinda maya nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie kũrĩa metha ĩno
atwarire nĩ tũkũrũgama na igũrũ kũina rwĩmbo namba 228 nĩ ngwĩhoka o thakame nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ngoro citũ. Ũngĩneo mũrigo ũrĩa atitikĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩkũnengera ũkiuga nĩ kaba wakwa. Nĩ tũraiguithania? Ũkiuga nĩ kaba wakwa. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, wahota kuona mũndũ ũcio ũngĩ wonete mwega gũgũkĩra, wahota kuona mũndũ ũcio ũngĩ wone ta maũndũ make marathiĩ wega, ona hihi wambĩrĩrie kũmũiguĩra wĩiru, wambĩrĩrie kũmũiguĩra wĩiru, no ndũramenya rũgendo rũrĩa matwaranĩte na Ngai. Nĩnjĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ, wahota kũndora ũmũthĩ ũyũ ũnyone ũguo ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na wanyona ũguo ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hakiri ciaku cikwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũyũ mwanake ũyũ aciarirwo kũndũ kwega, akũrĩire kũndũ kwega, maũndũ make mothe mathiaga wega, rĩu ona wĩra ũrĩa araruta maũndũ maya mothe make mothe no reke ndĩkĩmwĩre mũrigo ũrĩa na rũgendo rũrĩa tũtwaranĩte na Ngai ngĩgakinya ũguo mũranyona nĩ rũnene. Mwathani agocwo. Nĩ rũgendo rũnene, nĩ rũgendo rũnene. Ingĩciria ũhoro ũcio rĩmwe nĩ maithori ma mwĩrĩ nĩ maumaga, ingĩririkana ũrĩa Ngai anatwarana naniĩ, na ndirikane ona thĩinĩ wa ũtungata, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa ũtungata, na Mwathani andeithirie kwambĩrĩria ũtungata wakwa. Parish yarĩ nene, parish yarĩ nene gũkĩra ĩno, I would say yarĩ nene na arĩ na andũ aingĩ. Ngai akĩndeithia kwambĩrĩria ũtungata kũu, no Mwathani andwarire kũu ena gĩtũmi, tondũ nĩ kũrĩ na ũrutani ũrĩa endaga kũnduta, na niĩ ndatuĩkire mũtungatĩri ũrĩa nduĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka makĩria ya 10 ngoretwo ndĩ mũtungatĩri, tondũ wa mĩaka yakwa ya mbere 13 ĩrĩa ndatungatire thĩinĩ wa parish ĩyo itarĩ mũtungatĩri. Mawĩra marĩa ndarutire hĩndĩ ĩyo na experience ĩrĩa ndagereire na mathĩna marĩa ndagereire nĩmo matũmaga ngakira ũguo ngathikĩrĩria mũndũ, ngamũthikĩrĩria itekũmũ-interrupt, ngamũthikĩrĩria akahe thĩna wake ndĩmũthikĩrĩirie, tondũ nĩ njũĩ mũndũ angĩaria ũhoro wa thĩna nĩ njũĩ kũgĩa na thĩna nĩ gwĩka atĩa. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ haha atĩ o mũndũ ũtarĩ na mangũ make, na nĩkĩo tũrona Naamani arĩ mũndũ mũnene nĩguo twathoma, arĩ mũndũ watĩĩkĩte, arĩ gitũ thĩinĩ wa Ngai, na twage kũrora ũhũthũ witũ, na twage gwĩtĩkĩra wĩiru na rũmena rũingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ,
tondu ni urona mundu ucio ungi hihi ni aratwarithia ngari njega, tondu ni urona mundu ucio ungi hihi ni arakire nyumba njega, tondu ni urona mundu ucio ungi hihi biashara yake ni rathie wega. Waingiria rumena ruu ukehererwo ni kirathimo kiria Ngai auma agukinyirie ona thiini wa uhuthu waku. Mwathani agocwo. Koguo Ngai agituteithie nigetha o mundu na uhuthu wake haria mango maku mangikorwo, Mwathani aguteithie umone na undu uria ungi urangenagia ngirora uhoro uyu ni kumenya ati gutire mango maturaga. Ngai eho. Bwana asifiwe. Ati gutire mango maturaga, Ngai eho. Na ni tuguka hau. Undu wa gatatu na githungu thome, make no excuses for your failure in life. Ndukegwatagie uhuthu waku, wirekererie Ngai, niguo ndaurite hau. Tondu rimwe ni twigwatagia uhuthu na thutha wa gukigwatia uhuthu tugakiaga gutungata na kuruta wira uria Mwathani atwihete. Na nikio turaiga atiriri, mundu uyu wetagwo Naamani onena mangu ari njamba, onena mangu ni erekereirie Ngai, na Ngai ni amuhuthagira akarua mbara, akaruirira rurire ruu, akaruirira bururi ucio wa Suriata, akamaruirira onena uhuthu wake. Koguo kuri andu amwe maroraga mangu mao na thutha wa kurora mangu mao makemena. Ni muraigua uria ndirauga? Makemena. Kuri mundu ona ungimwira eki undu, ona ungimwira ahoithie, ona ungimwira arugame ageithanie, ona ungimwira atia, we mwene erora akemena. Akemena. He mundu mwatwiraga ati mutimia mwandikiirwo marua ni mundu akandikirwo marua ma kumuruma, akandikirwo. Na ndio ni kuri andu arumani magwitaga nyamu ciothe cia mucii, magacoka magagwita nyamu ciothe cia githaka, magagwita ciiga cia mwiri. Ithe mutioi mekuo na maritwa mangi maritu, ati ucio amwandikire akimwandikira irumi nyingi muno. Na riu uria athoma agikinya handu akiambiriria kuona na nganima on ati onathi arogama uguo gicicio-ini, arogama gicicio-ini uguo, erora uguo, akerora uguo akona na uyu aranjitire ngui. Na nima mutu uyu wakwa, ona kanua gaka gakwa, ona maitho maya makwa, ona iniuru riri riakwa ikihana cia ngui biu, tondu ni etikiritie maundu macio maria arerwo mamuthamakire. Uria turaiga ni ndugetikire guthamakirwo ni maundu ta macio. Na nikio turona ati Naamani onena uhuthu wa gukorwo na murimu wa mangu. Andu aria manyitagwo ni murimu wa mangu maikaraga nja ya itura Isiraeli, thiini wa Isiraeli maikaraga nja ya itura. No guku ni kwega matiagikaraga nja ya itura, kana hihi na njira imwe kana eri ingi. Naamani ni agite na uhoro wa gwitikirika muno ati no aroithagia mbara, na toguo tuona ati Ngai ni amuhete gwitikirika kunene ati ni athiaga akaroithia mbara na ukagea na uhotani munene. Na hihi ona riria muthamaki angiamweheririe ndangiahotire kumweheria tondu wa uhotani uria Ngai amuhuthiraga makahotanirwo. Na koguo gakiuga atiriri, ndugetikire. Mwathani agocwo. Ni turaiguithania na ndukegwatie uhuthu waku, na ndukegwatie mango maku, na ndukegwatie kuria umite, na ndukegwatie ni wamenya gwitu, ni wamenya gwakwa, ni wamenya ithuĩ tutiathomire, ni wamenya ithuĩ tutire kina. Ndukegwatie uhuthu ucio waku. Ngai no ahuthiraga andu ona thiini wa uhuthu wao. Mwathani agocwo. Undu wa kana, do not despise anyone. Tukananyarare mundu, gutire mundu utangiguteithia. Ni turaiguithania. Ndukananyarare mundu, gutire mundu utangiguteithia. Naamani ateithirio ni kairitu gatahitwo ke ngombo kuma Isiraeli, niko kamuteithirie. Gakimurohora, gakiona guthinika kuria athinikaga, gakiuga na agikorwo mwathi wakwa athie kuri munabii uyu wi kuria Isiraeli na no ahonio mangu make. Na ndari na nganja, augire no ahone mangu macio make, no ahone. Akira
mutumia wa Naamani akimwira uguo na ekorwo mwathi wakwa no athie kuria bururi wa Isiraeli na koguo gutire mundu utangiguteithia rimwe ni tunyararaga andu ukanyarara mundu tondu uria wamuona rimwe ni tunyararaga mundu ukanyarara mundu tondu wa kiuga rimwe ni tunyararaga mundu ukanyarara mundu tondu hihi weri ku wandikitwo ri niwe munene wothe rimwe ni tunyararaga mundu ukanyarara mundu tondu ni munini na kou thi arutaga wira na kou uguo no reke ngwire gutire mundu utangiguteithia. Mwathani agocwo. Rimwe ni tunyararaga ona acio maturutagira wira micii ukamunyarara kuri micii imwe koragwo na watho ati ndakarie aria angi matarite koguo aria angi no nginya mari othe marikia niguo hihi ariria hihi ndauga hihi tondu irio no ithire na mono a Kristiano meguka guku hindi o Sunday matenderece moe guoko iguru maine mekiatia no tondu mareka uguo wothe kuria micii mahinyiriria andu muno ngauga atiriri Mwathani arotuteithia nigetha ndukananyarare mundu agiko kuri lesson ndirutite thiini wa utungata na wira uria ndutaga na wira uria ndutite ni ucio ndukananyarare mundu onau ningugite githomo gia githungu ati mundu menye wakurire kuria ndakurire na kuria pwani okana guku ni akoragwo na kindu gitagwo cultural shock kuri maundu matumakagia tondu nakona ni twendete kugeithania na kwariria mundu wega na kumenyera mundu uria hana ni twendete kumenya wega uhoro wa rucini ciana ni njega muthuri ni mwega kwanyu ni muraire wega ni twendete kumenya na tugateterithia muno riu nie ndaria ndambeirie gwikukana guku na ngemberia gutuika muturi wa guku patikira ria ndathire guthoma kuria Limuru ndacemanagia na mundu ukamugeithia akamba agakurora na maitho makurigwo urangeithia unjui atia na ni ngeithi wi mwega ati no nginya ngorwo ndi muwi ni ithuĩ kuria tumenyerete no ugeithagia mundu ti tondu ni umui ugeithagia mundu tondu ucio niguo undu utu kugeithania. We are human beings. Geithania. Nikia ndoma majitaga mtu. Tondu wa utu. Kuu neguo. Kule gwitu ungihitukira handu. Uguthiaga handu. Ucoke ukinye na hau urigwo ni njira. Na he mundu utigire njira-ini na ndunamugeithia ndugacoke kumuria njira. Tondu ni egukuruma. Ni egugucinura. Akuria atiriri ukihituka haha tondu wahituka haha ri simepita hapa ithi ndwahitukirwo haha ukihitukira haha ri giki ri ukuoneta tari githuki riu ni hindi ndatuika mundu tondu ni wora na riu iyo yari cultural shock ni kwenda gwatiriri nduka despise mundu geithagia andu na ndikwenda kurumiriria hau tirwe marundiraima ndikwenda kurumiriria hau no ndenda kugatiriri ndukanaira mundu gutire mundu utangika atia utangiguteithia Naamani ateithirio ni kairitu gaka hihi korwo ni kahinyiriirio ta uria tuhinyiriirie amwe micii ri ati matiraria ri ati ona thabuni matingithamba ri ati ona tissue ni ataragirwo akunjura igana atia ri hihi korwo uguo niguo kahinyiriirio we Naamani kangioigire ati mwathi wako no athie akahonere kundu kangiatorire kuu kena anja na gatikuga kende mukinyie hau mutikone ta no ura ndenda gwa o ringi ni atiriri are you approachable we mundu hihi mundu angiuka kwire undu kana hihi mundu ona atanaiga ambaga gwika mathabu ndui tene turi anini tugithoma primary tutioe githungu kiari kiritu muno nigiatucengaga na koguo no abataragia kuhoya rutha ukiuma nja na kurathi gwiteithia na kiugo giki getagwo excuse me kiari kiritu kuga ndio Ngai ni mwega ma atiri twamenyire githungu kiugo kiu kiari kiritu kuga excuse me enda idima kuga excuse me na panginya mundu wa please kiss me tutiota kuga wega please kiss me teacher Ngai ni mwega ma Ngai ni mwega no ngore ngwenda kwa neti uria twaikaraga thi
ukabo ugathondeka statement iyo ugecokerithiria ati ugikinya haria mwarimu uria uguthie kumwira utanokira giti-ini nigetha uthie haria mwarimu ari ukamuhe rutha utanokira wambaga ukeyariria hihi andu amwe riria marenda guka gukuona uguo niguo mambaga kwiyariria makeyariria makigeria guthondeka uria meguka gukwira. Are you approachable? Ekethi ucio ungi wa gatano, you cannot dictate to God the method he must use. Ngai ndathagwo uria egwika wenyiherie Ngai agutungatire niguo nyandikite haha ati ndugwatha andu amwe tuhoyaga na tukahoya twina formula ya uria turenda Ngai atwikire na atuteithie na ma ni turona athiri riu ri ni aheo anja no anahetwo anja twathoma thamaki iyo wa keri 5 mweri wa 11 ri turona aheo anja nero kuria guthie na athie na akinya na no aginya akinya kwi munabii no agikinya kwi munabii ri we ena meciria make uria guthondekwo na uria murimu wake ukuhona ukarigwa atiriri angikorwo ni aramenyete uria guthondekwo ti agite guthondekwo mbere niki agithondeke ndikora andu makorwo mahana uguo arakuria kiuria nena anja ni muranyita uhoro uyu ni murawigua na nikio ndegwa atiriri you cannot dictate to God the method he must use. Ndore hindi ungiatha Ngai uria eguguteithia aca wahoya namani eiraga atiriri na no nyende tuthome hau ucia mwari ucio wa 11. Mwari ucio wa 11 nona mani agithia arakarite akiuga atiri thikiria hawe igure arauga ati ngwiciragia ati titharu munabii ni ekuma nja oke kuri nie oigua ati munabii egwika atia aume nja oke kuri nie na arugame akaire ritwa ria Jehova Ngai wake ni mundu very arrogant no athie kuhona arenda kuhorio no ni very arrogant kana inye mutiraigwa ruthiomi ru ni ra mundu kwari urabatara guteithio ati ni mundu uria gweciragia ati akaire ritwa ria Jehova Ngai wake acoke athunguthie guoko gwake iguru ria handu hau harwaru ahonie mangu kogo already ena prescription yake uria ekwenda kuhonio uria arenda kuhonio na kiria gitumite aingi itu tukorwo twina mathina muthenya wa umuthi ni tondu tuthiaga mbere ya Ngai twina mahoya na twina macokio mahoya macio ngakiuga atiriri Ngai ndathagwo winyihie nigetha Ngai agutungate agathie na mbere ni undu wa arrogance yake akawagithio ici anda meski na bana ona faripari ti njega gukira mai o mothe ma Isiraeli mundu urenda kuhonio hau githe ndingithambire thiini wacio therio ni undu ucio akihunduka agithia arakarite muno athia arakarite tondu wake ukite na kiuria na goka na macokio ukite na ihoya no goka na uria urenda ucokerio ihoya riu Ngai ndathagwo na nikio ndauga haha Ngai ndathagwo ndugwatha Ngai uria urenda rimwe ni nyonaga andu moka gwakwa office mundu agoka akauiga uria arenda kuuga no wamuria kiuria kimwe ndikana mundu merigite ngimuria eweri ahe mahoro muingi na ngimutegeria ihinda inene muno ta ndeka 30 uguo aria ngicoka ngimuria atiriri iwe wi member wa district iriku akijulia what does that has to do with what I have told you naigua ate what does that has to do with what
Kiuria kiu uranjuria ri kiratwarana atia no horo cio wothe ndeka atia ndakuhe ya ngeriguo tukinyire haha ri Rame ona ndi gutuika set back tukinyire hau ri tondu ndigukionete gikiuria kiritu ungikiuria mundu tondu ni woka ri nigetha ngiambe ngikumenye githe tingimenye district yaku ri ni iriku no we ndekwenda kuria horo wake na no hama ya finally arugamire oguo akiringithia maguru thi akioya muhuko wake sorry ndi daumbura no dina tondu akimenya aya muhuko wake Gimuria wathie ku gikimara giikare the tuhoe nginye horo cio hau ura ndenda kuwa ni atiriri tiga guka na icokia na kiuria na uke na icokia ria kiuria kiriku kiuria kiu ona akone gwakwa office riria woka ukana kiuria reke tucokie twi hamwe na tucaria macokia twi hamwe na thire ndikarete hau kuhinyiriria mundu ni njikaraga hau guteithia andu igikiuma gwito kilomita 700 njuke guku kumuhinyiriria kaitaigitwo haha ni Ngai ndimurathimage kaitaigitwo haha ni Ngai nigetha ndaria kirathimo miturire yanyu mukarathimo na ciana cianyu ikarathimo na mawira manyu makarathimo Bwana asifiwe ndugitikire gu cooperate riu Naamani ni angiorirwo ni kirathimo giake he almost missed he nearly missed his divine healing ni tondu wa arrogance na ni tondu wa gwiciria ati we ena macokia ena kiuria na ena macokia ma kiuria kiu wa muico ni wa gatandatu return to give glory to God for what he has done for you always return no wega gucokaga ugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria Ngai agwikire koguo cokaga gucokia ngatho waringirwo kiama ni Ngai thutha wa Naamani kuhonio na agetikira uria aringiriirio ni ndungata ciake etikire gwithamba rũĩ rwa Jordan thutha wake kuhonio ne tutirona akiinuka korwo hihi ni amwitu mundu angioire kuguru oige na ndirega mucie reke nyinuke mainuke na niguo ndiguite ndingi haha na ndikwa gucokera rimwe ne mutukuiragia wira muritu muno nie mutungatiri no na thuri akanitha rimwe mundu agoka agakwira uria ena thina muingi mukambiriria mahoya na mugathie na mbere na ndi muhoyagira ukahoera mundu Ngai agathie akamuiguira na akamuhingiria no ndagacoka hindi imwe thutha ucio kuraihu niguo mucemanagia nake agakwira mutungatiri ni ndakwirire angikorwo ndwaririkana kana ni wanjirire seriously ni wanjirire ni ndakwirire atia ati maundu maria twahoyagira Ngai ni ahingirie riu rimwe ni njiguaga henekete tondu wandigire maru-ini nie nduraga maru-ini nguhoyagira na we na kuria ni wathire ukihonio mangu maku ugicoka ukiinuka kuria migate ya kwanyu ugicoka ukiinuka ukenerera kwanyu ngakiuga atiriri no wega gucokaga nyumba-ini ino ya Ngai ona riria woka tari umuthi na hoya guoko gwaku oiga mwathani kwi mundu we na ihoya wina ndu kwenda tuhoere ya bararia guoko gwaku na iguru wa bararia guoko gwaku na iguru no wega kumenya Ngai ni akuhingiria no na korwo ndugoka haha ri no wega ku atiri mutungatiri kuri undu ndirahoyagira ona waga kunjira ni uriku kuri undu ndirahoyagira na Ngai ni arekire atia ni araiguire na Ngai ni ahingitie na Ngai ni ekite toro ni njitikitie na ngoro yakwa na ndirugite uguo ndi kuria high level ndiuga njitikitie na ngoro yakwa ati gwi ciama nyingi muno Ngai aringaga hindi iyo muonaga tukiuga mundu wina undu wa guoko gwake na ni njui uguo toro ni njiguite mawira ma andu amwe aria metikiraga gucoka magoka makoiga nima ni ndirahoyagira undu na Ngai ni araiguire mahoya makwa tugakiuga atiriri cokaga nyumba-ini ya Ngai gucokia ngatho cokaga nyumba-ini ya Ngai kuga na nima ndirari na undu muritu ndirari na murigo ndiratitikite no Ngai ni aiguite tuthome muhari wa 15 nigetha turikie muhari wa 15 ucio wa thamaki wa keri hindi o Naamani na ario hothe mamuteithagia magicoka kuri mundu wa Ngai haha tutirerwa kana kuma umire nja no ngithoma na hau mbere no umenye no magicoka kuri mundu wa Ngai
nake akirugama mbere yake akiuga atiri, riu ni ndamenya ati gutiri ngai ungi thi yothe tiga guku Isiraeli. Ndaguthaitha witikire kuoya kiheo kuma kuri ndungata yaku. Kuri maundu maria thutha-ini ucio tondu Elisha ndetikirire kiheo giki, na kiria giatumire age gwitikira ni tondu hihi Naamani ni angeumire meciria make hihi eciritie tagura kana tarihira, no Elisha ndari mundu wa kuringa ciama cia kurihwo wende bururi uyu kwaragia uhoro wa ciama cia kurihwo, aca. Na koguo akirega iheo ici, na kuri hindi imwe by the way twagaga kuoya iheo ukarora ukaigua roho wa Ngai ni akwira haha ni uguthina, ni ukuingira thina-ini, tondu hihi intention iria mundu ucio areka uguo ndareka na intention njega, no ni kuri andu aingi mana tuga ndungata cia Ngai na magacituga matari na intention kana matari na undu ungi kana undu ungi maigite meciria-ini mao. Ende ugite na no gucokera ringi, nie wahe kindu ta ndungata kana mutungatiri na witikire Ngai akuhutitie uke uhe kundehere kindu kiu, ndukanakire hindi imwe wicirie ati tondu ni wandeheire kindu kina hari handu ngagukinyangira kawaya uruge. Nituraiguithania inyuĩ mũkũrĩire na gũkũ kũrĩa kũirigagwo, andũ nĩ makinyaga kawaya, ũgakinya waya ũkagucia mwena ũyũ, mũndũ ũrĩa ũngĩ akahungurĩra ha, akahungurĩra hau. Niĩ nĩ njugaga na nyendaga kuga ũguo maita maingĩ ngacokera biũ, ndũkanakire ũnyitithanie kĩndũ wanahe wĩcirie atĩ no hakorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ ũtungata nĩ ngũgũtungata na ndungataga andũ othe tondu we are gifted differently, gutiramakaria. Ndukanetigire ati uge anga ki ni ona ungindumira please call me, ni huragira mundu sawa, tondu no ukorwo wi hatikaini na ni ukubatara uteithio wakwa, ni ngukuhurira ona ungihurira na ndikire na namba ciothe. Koguo riu thikũ ici bururi ni ugite na maundu maingi muno, na riu kiumia giki mundu urahurire muthenya umwe ahurira njira atiri niko hapa na nitakata stima yako. Tayari thitima yako ari ndamuria wapi? Hapa kwako. Ndiramuco anjira ati haujalipa, ndirarigo thitima na thikũ ici tukirihaga na token ri mundu anjira ndi agutinia ri githĩ ti mundu wa kuhenania. Ndiramuria kwangu wapi? Anjira wacha tukate. Ndiramwira kata. Riu tondu wa mikora te yo ri wahota gukiurira rimwe wone ndinakioya tondu hihi ndiikire na namba yaku wi, ndukanoge urira ringi na wahota gukiurira ringi ndikire mucemanio njage kuoya thimu yaku, no ni ndi mutugo wa gucokia thimu ciakwa gutangiuka hihi undu oria ungihingica oria ungikuhingica ona ndi no hingicike tondu ndio mundu. Na riu ndakenda kuga atiriri na niho ngucokeraga ati Naamani acokire o hari ndungata ya Ngai agithie akiuga nie ha uhoro wa kuhona ni ndahona. Na hau niho ndirenda gwikirira hinya, ha uhoro wa ihoya riria ndirahe nario Ngai ni aranjiguiriire. Ni turahoyagira mwanake wakwa Ngai ni aramuhonirie, ni turahoyagira biashara yakwa Ngai ni amirathimite, ni turahoyagira muthuri wakwa, ni turahoyagira mundu urari murwaru. Hau niho ni ndirenda nigetha tukinya hau Naamani aigaga atiriri riu ni ndamenya ati gutiri Ngai ungi thi yothe tiga guku Isiraeli. Mwathani agocwo. Na koguo tutireka uguo ni tondu wakwa, tureka uguo ni tondu wa kugathiriria na kugoca ritwa ria Ngai, tukiuga kuna ati ni Ngai wikite, ni Ngai uhingitie, ni Ngai utuhingiirie na ti hinya witu. Koguo cokaga gucokia ngatho, waringirwo kiama ni Ngai, wirute gucokagia ngatho. Bwana asifiwe. Wirute gucokagia ngatho, na no ngumucokerera ringi, wirute gucokagia ngatho, wirute gucokagia ngatho. Na kahinda gaka ithuothe twi haha twina gitumi kinene gia gucokia ngatho, kinene muno makiria gia gucokia ngatho. Nie thikũ ici kurakia gwatuka gwakia ngino o muthenya ihinda ndagika ni ndina gitumi gia gucokeria Ngai ngatho tondu wa mawiko make maria ahingirie. Ngai aroki murathima na amuteithie nigetha tuthure na tuhote kurugama wega, tumenyane na Ngai, tugie na ngwataniro na Ngai,
na twagĩa na ngwatanĩro na Ngai kũna nĩ tũgatũũra na tũgũtũũra tũgatũũra tene na tene. Rũgamai tũhoe. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩonia mĩrimũ ya ngoro. If you are there and you want to give your life to Jesus Christ as your Lord and Savior, raise up your hand so that we can say a prayer together with you. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩenda tũhoere ta kanitha ta ngwatanĩro, kwĩna ũndũ hihi ũkũhinyĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kwĩna mangũ ma mũthemba mũna marĩa wĩna mo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũhũthũ mũna ũraigua wĩnaguo na no wende mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũhoera ũndũ ũcio, oya guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe hamwe nawe. Thank you nĩ tondũ wacio maroya moko mao na igũrũ. Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho mũno tondũ wa ũtugi na wega waku ũrĩa tuonagia hĩndĩ ciothe. Nĩ thengi nĩ tondũ wa irathimo nyingĩ iria tũitũrũragĩra matukũ maitũ, ona hau tũkinyĩtie Ngai nĩ tugĩte nĩwe. Thengi nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa watwarire na njĩra nene, twahoya kĩrathimo gĩaku na ũtugi ikorwo hamwe na ithuĩ, twahoera oro ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, na makĩria twaririkana acio mambararĩtie moko mao tondũ kwĩ maũndũ mamagĩteire hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre na mangĩbatara intervention yaku Ngai. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, o ũguo Mwathani watemire njĩra nĩ ũndũ wa Naamani rĩrĩa ahatĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa mũrimũ ũcio wa mangũ ũrĩa arĩ naguo, ithuĩ kwĩ maũndũ matũhatagĩrĩria na oro ũguo watemire njĩra Ngai nĩ ũtũtemagĩra njĩra. Twagũthaitha na twakũhoya kũna Ngai atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtemera ndungata ici ciaku njĩra na ũmahingũrĩre mĩrango ya irathimo na ũtugi waku, namo maũndũ marĩa marũgamĩtie mbere yaku Ngai ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega na ũkĩmatugaga na ũkamahingũragĩra na ũkĩmarathimaga. Ũrathime wĩra wa moko mao, biacara ciao, mĩciĩ yao, mawĩra mao, arĩa marwarĩte Mwathani ũmakinyĩrie ũhonia waku nĩ tondũ wee wĩ Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Nĩ twaria kĩrathimo, nĩ twaria wega waku, nĩ twahoya ũtugi waku, ona twahoya tha ciaku Ngai twarane hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, twarana na ithuĩ, tũrathime na ũtũtuge na wega waku, na nĩ ũndũ tũrahoya tũmenyete nĩ waigua rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre menyete Ngai ona mwendete nake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe
ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩikara na ithuĩ ithuothe rĩu nginya tene na tene. Amen, amen. Thank you. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo tondũ nĩ tuoya kĩrathimo no kwĩra Ngai thengio na gũcokeria mchungaji ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩyo nene ũhoro wa kũhe ciana cia Ngai mwĩhoko atĩ nĩ twerwo to choose hope. Ona tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa brigade ona arĩa maikarĩte thĩ na kuona thimũ ĩno nĩ yagĩrĩire nĩma nĩ tondũ nĩ mahinda tũrenda kwĩrwo ũguo na ndĩretĩkia ithuothe nĩ twarathimwo. Githĩ tiguo niĩ ndarathimwo nĩ twarathimwo. Ngai wa muoyo arotwĩka wa kũmũrathima na rĩu nĩ tũgũcokia ibuku vestry. Nĩ ngugĩte njĩtagwo Monica Wangigĩ, Jesu nĩ mwathani. Tũgũcokia ibuku vestry na nĩ ngũria praise and worship matũhingĩre. Kei tũrũgame.